Ni hindi ya kirathi. Neithwa tumia. Tikinyaga irore. Neithwa tumia. Ne twathomithio. Neithwa tumia. Mathomo namo makanyita thinga. Mwarimo ni mwega. Goko turi na kuo tukerwo ni inorero ria tumia aria maikangetie tumiaka na aria matahotire kuingira mirango ini ya mathukuru ni undu wa itumi mwanya mwanya. Giki ni kirathi tukoretwo nakio twambiririo 2017 twambiririo ni mwarimu witu gwitwo Gatoho ni mwanake wa itura riri na ni ageretie muno gutukinyithia haha ni tondu ni okire na kioneki akiuga atimi aria matathomete kana mundu ngienda kuongerwo na githungu kana mundu wahuraga kirore nionire ni wega atuike wa gututeithia na ihinda riu twambiririe twari arutwo aingi arutwo ta 30 oguo no aingi ni mathire maremereirwo no tondu wa miri tondu amwe mari akuru nyanga ni mukuru kuri andu ore tondu ra miaka 77 nena na nie ni ndokide githomo giki kia mwana uyu witu na ndiamenyaga nginya kwandika handu tondu baba akwite turi anini tugitini ka muno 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 ukio ka ukudio ya na riu ri twaromithio ni mwanake uyu ri nie ndamenyire na ndarikia kumenya kwandika roda wa ngui ngithio bengi ngiuga nie ndikucoka gukinya kirore ringi tondu mundu agucagio ya kugucio akerwo igirira haha nigetho akorangi nie ngiuga ndikugucio ringi ngiuka ngi ngiromithio ni mwana uyu nginya ngimenya kuthoma. Kimondo Adult Center ni thukuru wa Gubaro wambiriirie mwaka-inĩ wa 2017 rungu rwa mũrutani wa wendi mwega kwa rĩtwa Gatoho wa Gatoho na muoroto wa kũhĩgia atumia akũrũ na arĩa kaingĩ monaga ta matakinyanĩire mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo matiathomire na kũrĩa akoretwo akĩmarehe hamwe na nĩguo mahote kwĩyũkĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Hena maũndũ maingĩ twĩkaga nao, maũndũ ma thiwa na mbere, nĩ matumaga ciondo, matumaga mati cia nyumba, ni marimaga taruhe gutothite kuthoma githomo kia kurithia nguku mandu macio mothe ni mothiwa na mbere nigetha mundu akahota nginya kuya uboco wao muthenya muthenya. Nie hotete guthoma ni twareheirwo mwarimu wa guthomithia githomo kia nguku kurithia nguku na ni ndahotire kugura tunini na ngirithia na no nyende ndo twende kuongererwo ingi tuthie na mbere na kurithia tondu ni tuonete umithio kuma twakiambiriria tondu twarutwo ni twoire ikinya na mundu akihota ringi ona kuigurira twiri kana kamwe no no twende nginya tugie na mbeca ta gikundi tugure nguku nyingi tugaciendagia turi gikundi tau ni thiaga ngari na ratakwa ndathiaga na kuo uguo ngoka nao ndu akagura kiondo kimwe kana ciondo igiri na ndathi na mbere na kwararamia networks ya kuo uguo ngoro ndi mwarimu by profession thomithagia cukuru itagwo thunguri secondary uguo ndireciria nginya arimu atakoragwo nao kuria uguo ndimarehe gwitu mucii mone ciondo iria amami witu matumite na nguku iria mararima mahote kumagurira na ninjigite nginya utongoria-ini wa arimu hena ithurano cia ciama irekwo nenda gutuika utongoria wa arimu Nyeri kaunti yothe na nijui ni magakena muno maigua ati mwana wao no utongoretie arimu othe a kaunti no ito ya Nyeri na ni arimu a secondary na college ndi mwanake munini no nijui ndi hau wite-ini kiu uguo no hote gukorwo na miramano minene nginya gukinya na thirikari undu mangiteithika ni itacokia magathiriirie rimareheire utheri muturire-ini ona gutuika ni maikite ihoya kuri thirikari ya gavana Mutahi wa Kahiga gukorwo ikimateithia na kirathi gia guthomera kuona mathomagira rungu rwa miti makiuria ninge makorwo magiteithiririo na thoko ya indo imwe iria makoretwo magithondeka ni tungimahoya mangihota gutu support na itemato support kana ona hama alafu ciondo ici citu tutumaga ni twatumire ona nyinge ire micie na niguo twerutanirie no ni twagire nginya market koguo ni tungiuria aria maguraga ni tondu uria ma uchumi uthukite kana maundu mathukite matuike agutugurira na gutu support turi na nginya mati igetreda thaici kwĩbundithia rĩu tũrĩ na kĩoneki kĩu na maũndũ maingĩ manene ona ũhoro wa rũithia wa ngũkũ Gatoho ũrĩa oho wĩrũgamĩtie ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arutani a thekondarĩ na mathukuru ma college nĩyo yũĩkaine ta KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri akoiga twa atumia akũrũ tu ĩndĩ marĩ na mũbango wa gũkuruhania athuri hamwe na mbeũ njĩthĩ arĩa matiganĩirie mathomo na no mende gũcoka kĩrathi. Cukuru ũngĩ wambĩrĩria meciria-inĩ makwa marĩ ũkorwo wĩ wa andũ othe atumia kwĩna nginya athuri kwĩna ciana nini ayuthi ma drop it out
maybe mari primary kana mari high school kana besha ikiaga cia guthina mbere na githomo andu acio no nyende kumarehe hamwe no riu tondu ndiri onyika no njuria he kwena mundu ungi wa wendi mwega ringi mundu wa gukuitura riri uguo mundu atumia aya mamuthomithirie makimurera o tani uguo ndokire ucokia guoko no nyende moke tunyitanire na nijo nyaingi tunyitanira ri tukora ku combine resources na effort tuhote nginya gukinyira thuri. Please give me water. Mudo gya kugeria Edgaro. Ngihuhira mururi wa Mugikuyu kuma county ni Arware nie jitagwo Muigai wa Gathungo.